Atwarithia a nduthi cia gũkua mũingĩ kuma taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ magĩte na ihinda rĩa mwanya rĩa mahoya ma hamwe nĩguo kũhoera wĩra wao ũrĩa maugĩte ũkoragwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ na mogwati maingĩ, makĩoya kanya kau gũthomithio na kũririkanio bata wa kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema na mĩtino. Na tungependa kubariki barabara hizi ambazo wanatumia kila siku. Mũhũthĩri wothe wa barabara tukahũthagĩra barabara na gĩtĩo na tutikamathinĩkanie, nĩ tondũ tũngĩrora department ĩno ya boda boda nĩ koretwo ĩkĩrehe ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa transportation thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengia wa ũguo atwarithia ya nduthi nĩ moete mweke ũcio kuga thirikari nĩ ĩramekĩrĩra mawatho maritũ marĩa mekũhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra. Na thirikari rĩrĩa ĩraruta mawatho rĩ, mamwe nĩ tũraigua magĩtũhinyĩrĩria na mangĩ tukaigua nĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ namo, no maingĩ nĩ marĩa maratũhinyĩrĩria. Korwo no mahote gũtũreducĩra mawatho mamwe rĩ, no hakorwo hehega. Mawatho macio nĩ maritũ, mamwe ti mahũthũ. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra gũtũ support, onakorwo ĩgũtũthomithĩria andũ ta 200. Ithuĩ andũ aya angĩ rĩ, nĩ tũkũnyitanĩrĩra o ũguo tũnyitanĩte tũhote gwĩthomithĩria na arĩa andũ 5, no thirikari ĩgakoragwo ĩtũthomithĩirie andũ aingĩ. Okorwo nĩ sheria nĩ tũkũmenya na nĩ tũkũ-improve barabara citũ, okorwo nĩ road accident nĩ tũkũnyihia. Na rĩrĩa thirikari ĩgũthondeka mawatho, no tũhoyage atĩ ĩgathondekaga mawatho mena mĩaramano atĩ mũndũ ũcio nĩgetha hingie watho ũcio onake nĩ arasupportwo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha akahota kũhingia watho ũcio na njĩra ĩrĩa hũthũ na njĩra uchumi witũ kwagĩra na gũthondekwo. Maugĩte gĩkĩro kĩa wĩra wao gĩtibatiĩ kũgathĩkĩrwo mawatho ta ma gũthima ũritũ wa mĩrigo na marũa mangĩ ma mwanya, amu nĩ hĩndĩ wĩra ũyũ wa ũkui wa bodaboda ũthiĩte na mbere na kwĩyarĩra na njĩra iria ciagĩrĩire. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩtwo ũke na helmet igĩrĩ, hau nĩ harĩizaga issue nyingĩ mũno, tondũ amwe maugaga ndingĩkĩra helmet ĩgwĩkĩrĩtwo mostly athuri maugaga helmet ĩyo ndangĩamba kũmĩkĩra tondũ nĩ ĩranunga maraci tondũ nĩ mũtumia ũgwĩkĩrĩte hau mbere. Ona athuri ona atumia onao nĩ maugaga kaũndũ, ũkaigua mauga andũ amwe na matiĩthambaga, angĩ nĩ manungaga, tũgwĩkĩra atĩa helmet ĩrĩa. No thirikari nĩ ũrakora ĩgĩtwĩra ĩgĩtũ press no nginya to make sure nĩ twakua helmet igĩrĩ. Nĩ tũgĩkuaga not ona twakua ndĩtũmĩkaga kaba kwaria ma. Merahĩire umithio wa wĩra ũyũ amu nĩ ũhotete kwandĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Uge wa atwarithia ya nduthi nĩ atĩ nĩ meharĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa thirikari ĩragathĩka, ĩndĩ makĩũria thirikari ĩno ĩtĩkĩre kũregeria mawatho mamwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.